Rĩrĩ wagi wa mawĩra ũthiĩte na mbere na kuongerereka, thĩna ũyũ rĩu nĩ ũkuruhanĩtio na kothi iria mbeũ njĩthĩ mareka, gũkĩrĩkana aingĩ makoretwo magĩka kothi itangĩmateithia kwĩmathĩra mĩeke ya mawĩra. Nĩguo gũtigĩrĩra mũndũ arĩkia gũthoma nĩ nyitĩrĩra handũ, mũmbunge wa Gatũndũ ya rũgongo Njoroge Kũrũri ũrĩtie mbeũ njĩthĩ kũgereka kabirũ kothi iria mareka na kũhĩmbĩria kothi ingĩ mahotithie kwĩyandĩka marĩkia mathomo. Arimũ aitũ a secondary makorwo manyitanĩre na aciari kwĩra ciana kothi iria megũthoma marĩkia form 4, tondũ digiri iria cikũrĩte gũkũ nĩ nyingĩ mũno, na nĩ nyingĩ mũno makĩria tondũ mwana ndaheirwo ũtarani wa kothi iria ekuoya, na nĩkĩo ũrakora mũndũ na digiri nĩ aracindwo nĩ mũndũ wĩkĩte kothi cia moko. Akĩaria hĩndĩ ya ũneani wa marũa kũrĩ arimũ arĩa marĩkĩtie kwĩgwatĩra mĩeke ya gũtungata na thirikari, Kũrũri augĩte kothi cia moko nĩcio anja ya mathĩna maingĩ ma wagi wa mawĩra, amu mũndũ no ahote kwĩyandĩka handũ ha gweterera andĩkwo. Ũguo mwana nĩ ambia atarĩrio kothi ĩrĩa aroya akona wĩra ũrĩkũ na akona wĩra kũ, matige gũka kũigua marakarĩte na kwĩita hĩndĩ ya marĩkia thukuru. Arimũ arĩa twarĩtie nao maugĩte makoretwo nja matarĩ mawĩra kwa ihinda iraya, thukuru cia ngathĩ cia igũrũ ikĩũrio kũmũrĩka werũ kothi iria maraheana nĩguo gũtigĩrĩra nĩ matwarana na thoko ya mawĩra ihinda-inĩ rĩrĩ. Morutani nĩ maritũ mũno kuoneka, ta niĩ mwenyewe personally ngoretwo ngĩthomithia na board kahinda-inĩ ũkarorete mĩaka 10, koguo nĩ ikinya nene mũno ndakinyũkio. Ndathomithagia ndĩ under internship kũrĩa Bushana Junior Secondary, no rĩu kuma May ngũkorwo ndĩ under PNP. Ndĩ mũkenu tondũ graduated mwaka wa 2023 December, na ndingiuga nĩ tamakĩte mũno. Of course gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gũtamaka getha wĩra, but I'm very happy tondũ nĩ twaheo marũa ma PNP courtesy of Mheshimiwa Kururia, na ndĩ mũndũ mũkenu mũno. Maya mokĩte rĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru wa gũthomithania kothi cia moko wa Gorgeous Technical Jacqueline Waithera augĩte aciari nĩ mambĩtie gũcenjia muonero wa kothi cia moko na makambia gũteithia mbeũ njĩthĩ gũciũkia kuona nĩkuo mĩeke ĩtigarĩrĩire. Cia moko ciĩna thoko mũno thĩinĩ wa Kenya, tondũ Kenya nĩ hĩndĩ ĩrakũra na nĩ hĩndĩ ĩra embrace wĩra ma moko, nĩ gũkorwo atĩ tarĩ mwana ndangĩthoma hair dressing age wĩra, ona angĩaga no erutĩre wĩra wake, tondũ andũ aingĩ nĩ marenda nginya kuoherwo mĩciĩ, andũ aingĩ nĩ marenda kũrugĩrwo mĩciĩ, na mwana athoma hospitality no akorwo no eyandĩke to nginya one wĩra. Ningĩ mĩkawa no ĩrathiĩ na mbere gũkũra thĩinĩ wa Kenya, na outside Kenya nĩ tũrona magĩtia andũ arĩa othe mareka mawĩra ma moko. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua.